bishop ndete maguta makono apostle witu Sammy handu-ini handu ayothe oyete nitukwendete muno na nyimbo ciaku nie hakwa ni cindathimaga pi utiri rwimbo rwaku itainaga ta kana kanini njue ciothe na ni tondu woguo undathimite na ukarathima andu ayothe na mutungata uyu uroruma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo anake aingi moke mahonoke guku atumia mahonoke athuri mahonoke aitu guku guothe muhunjie Jesu tondu no Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikukuhoera tu Ngai akorathime umuthi ugitiririo maguta no menye ndo makirathi kia muini niwe apostle. Bwana asifiwe. Tutabrokia moko tuge Ngai arathime apostle na aguturie we na family yaku agutheremie na ndukahuka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Maguta mature iguru riaku tondu noho hega kigongona-ini noho hega harĩ Ngai noho hega kigongona-ini noho hega ona ithuĩ nĩtwĩhithe kigongona-ini noho hega. God bless you. Marĩa makoretwo meho maingĩ no agakorwo agicreate mweke koguo. Asante sana na all the best and congratulations. Igugwita rumuka igugwita we apostle ĩĩ ndamwĩtage mũini ĩtiguo nĩ tukamwĩta apostle okay atwarĩrie ĩtiguo na niĩ ndakena mũno na inyuĩ mũtũre mũrĩ andũ arathime ĩtiguo na kanitha ũyũ ũthereme na kũrũmĩra apostle angĩ gũkũ korwo ciarwo apostle angĩ gũkũ. Gĩũka nĩ ngwĩroragĩra Mr. Wonderful ngwĩroragĩra mũkina nginya na Shiru wa JP ndari gũtirĩrĩ Shiru wa JP aregetwo gũkora nĩkĩ tondora blouse yake rĩ nginya hai rĩu gwetereire nyone gakora ngĩona makinyitania hamwe na apostle no ndagĩkena mũno na asanteni sana ndio support. Shukran sana. Asante tumuhũrĩre rũhĩrwe sana mũno Ulegua Marylincon thigida What did you mean? Is it possible? No. Okay. Gagi to romu radi mo. Ngwenda nande. Dia kana hari mundu wa kambuni oyo othe wa Kenya. Good. Ari hapo ta moka dudo yo. Nenda kumura audo yo nigetha nene. Hĩndĩ ĩyo tũkire gũkorwo ũcini nĩ tugire nĩ tũkũranagia kanitha ũyũ na nĩkĩo kuona nginya Facebook Africa ona ona matũhe mabati mao nĩgetha kanitha wĩke atĩa ona arĩa moka thaa ici itananengera bishop no ngĩmũrie harĩ mũndũ wĩ hau ũngĩigua atĩ no atũongerere ibati arĩa moka thutha ũyũ mũtikĩrũgame na igũrũ ona mbeca ũrĩa cikorwo ciĩ njega mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega Apostle tuge ibe egeni juge de ta mwaura gedi gwa de ta Pisco Africa ta mwaura no juge na nie obaina pa 100,000 chitwa neana na nitukumwogerera imiti magana matano Karangu makenyi murakireira. Kita na nito ni muragi akiro. Sasa ni vitu tayo nera kule teira. Ndio ngali je kanita ina na ngere ruo. Taraba. Mudo kuchumwa. Ni ukele na shiriki giriege neki. Ndio tunengera igana kasi. Na dimiti magana matano. Dimiti magana matano na kai demu ile. Nini ubihura kanitha ũyũ wothe no mama fiu na nikio kumwiraga ma mundu ũrĩa wĩna kĩoneki kĩandĩke na namba nene
Ngai nĩ agagũtũmĩra ũteithio wa kĩoneki kĩu hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũgĩkĩbatara. Na nĩ ndetĩkia njĩrire mũndũ ũyũ wa Ngai project yake Shiru witũ ya gwaka prayer center ĩna haha, na nĩ monete mũgũnda wa ĩka 4 na arenda gwaka prayer center kũrĩa tũrĩthiaga tũgatinda tũkĩhoya, na mũgũnda wa 4 acres nĩ muoneku. Tamaka kĩoneki kĩa Apostle Sammy rũcinĩ atwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ũndũ ũngĩ ndĩrabatara Ngai ani connect na andũ 20 marũgame na kanitha na prayer center na milioni ngie na milioni 40 twake prayer center na twake kanitha mũnene na Tamaka reke gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ